Na ndi ni shokinya niria makiria mwena wa TikTok ukirete ihoru na ne ihoru inene thutha wa andu eri aria marare nguma muno ku mwena ucio makirikite gukorwo makihuruka ndeto cia aya eri gukorirwo ikihunjio na kunyagio muno ni ndi shokinya niria muthenya wa umuthi aingi magitongwo ni kimako na aria angi kumaka muno na gukorwo magicakaya na njira nene umwe ni wiretu umwe uria uretwo Ray Charles na uria kuratuika ni wa Eb kuria mwena wa Rojejes ndi araikaraga mwena wa Nairobi mwiretu uyu kuratuika arari electrical engineering no ati agiuka kuhuruka arakoretwo arwara murimu wa leukemia arakoragwo ari active muno mwena wa TikTok na arari na following nene muno na andu aingi maramwendete ni undu wa muinire wake uria arainaga ekeneire hindi ciothe na aragikoragwo ari energetic muno acakaitwo na njira nene ni arumiriri yake ona ningi muingi wothe wa TikTok na makiria aini a nyimbo cia muthunguthu agikuyu kuona ni arendete kuina muno na umwe wao ni Katempa uria ukoriirwo akimwendithiria kihuruko kiega na oho agikorwo akiuga ati ni hinya muno gwitikia muiretu uria akirikitie gukorwo akihuruka ungi nake aragitwo Ochongo uria nake urari TikTok munene na wi ngumo na oho ni aragikoragwo ari actor uria nake gikuo giake gikorirwo gigitigana na maithori thikũ cigana ona tu kuma mbica ciake ciagikorwo ikinyagio nenda-ini cia ũkinyanĩria makiũrio matuike a kumuhoera na ari o muthenya wa umuthi agikorwo akihuruka acakaitwo ni actors wenzake ta Sandra Dacha uria ukorirwo akimucakaya na njira nene akiuga ati ni hinya muno gwitikia ni arikitie gukorwo akimutiga na tugakiendithiria family cia aya eri thayu wa ngoro na meciria na Ngai atuike wa kumahe thayu na kumahe hinya kahinda gaka matigitwo ni aria mendete ni thengiu ni kurora video kana picture.